Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana
mocoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
maithori yetereire hinya wa iguru. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Watikana muoyo, mũndũ ecũranie,
maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie ni gukorwo Jehova we ena magai make ma kugayania na ni akahe mundu na ndakericuku uguo ni ihinda riaku riega umenye ni mwaki kana ni muoyo. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi Ngai witu arogocwo muno. Jehova aroneneha. Twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini. Ngetwo John Githiri na ngakenio ni Ngai ni tondu wa guthura na kunyamura na ngakenio ni Ngai ni tondu wa guguthura na gukwamura. Wi karibu sana nigetha tutwarane hamwe nawe thiini wa kiugo-ini kia Ngai thiini wa mahoya-ini maya ma rucini nigetha tutinde turi arathimiku aria kwao ari muthenya ihinda riria twanyitanira nawe mahinda macio nimo wamurirwo ni Ngai ukorwo ukiigua kana tugitwarana hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma rucini. Mwi karibu sana o haria hothe mundu ari na haria mundu aratwirorera kana arerorera Theophilus TV ari nigetha tuthie na mbere na mahoya na tuthie na mbere na utungata uria Ngai witu atuhete. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Lekei tugie na ihinda ria kwambararia Ngai, tugie na ihinda ria guthathaia Ngai, tugie na ihinda ria kuhoya Ngai, tondu riu nirio ihinda riria ribataranitie muno, nirio ihinda riria riagiriire muno ria kwambararia Ngai uyu watuthurire na agitwamura. Ngai ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu. Ngai ni atwarane hamwe na ithui ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Lekei tuhoe. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, rucini ruru ni ndakugoca na ndakwambararia na ndakunenehia. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kurugirirwo mbara cia mithemba yothe niwe. Ngai ni thengiu ni tondu wi mwihokeku, ni thengiu ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. Mitego yothe iria tuigirwo ni Saitani ya gutunyitia, Jehova ndukareke tunyitio niyo. Ndukareke tunyitio ni mitego ya thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tutikunyitio mitego-ini ya umaraya, tutikunyitũkĩrio mitego-ini ya ũrĩu, tutikunyitũkĩrio mitego-ini ya ũici, tutikunyitũkĩrio mitego-ini ya waganu. Jehova tũgũikara kiugo-ini gĩaku. Tutikunyitũkio ni mutego ona ũrĩkũ wa gũkararia maathani maku. Tutikuma njĩra-ini ciaku ni tondu we niwe Ngai witu. We niwe thayũ witu na niwe hinya witu. Nitwahoya ũtũiguĩrĩre tha. Mibango ĩrĩa yothe Saitani aratũbangira, Ngai witu ndukareke ikinyanĩre kana ĩtũkuhĩrĩrie. Tondu ithuĩ na ithuĩ tũbangĩte kwaria kiugo gĩaku, tũbangĩte kũnenehia rĩtwa rĩaku, tũbangĩte kuga wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondu tũrĩ andũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondu twĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha nĩ tondu niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ mũtumia tha na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ tondu nĩ wĩra wa moko maku. Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩnene na kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko arĩwe. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra mbara ciothe na mĩtego yothe ya Saitani. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra ũru wothe ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩkĩ wambĩrĩirie ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ.
Ririkana nyumba yakwa, family yakwa ĩ guoko-inĩ gwaku. Ririkana mutumia wakwa e guoko-inĩ gwaku. Ririkana ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku. Ririkana ciana citũ cia kĩroho ci guoko-inĩ gwaku. Twahoya kũhithwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Twahoya kwambarario nĩwe, we Ngai mũtugi na Ngai mũigua-tha. Twahoya gũkwĩnyihĩria mũno Mwathani, no tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũtiganĩte na njĩra ciothe cia wogogi, tũgatigana na njĩra ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tũgatigana na njĩra ciothe cia maheni, tũgatigana na njĩra ciothe Ngai iria itakũgocithagia. Tũrekere ona kũrĩa tũhenanĩtie tũtekũmenya, tũrekere ona kũrĩa tũhenanĩtie nĩ gwĩtigĩra, tũiguĩrĩre tha, we Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku, o kũrĩa tũrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ngai, tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe na nĩ twĩrirĩirie kũrũĩrĩrwo nĩwe. Jehova, tũtongoria rĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Tũhithe ũgwati-inĩ ũrĩa werekeire thĩ ĩno, tũhithe no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya mũmena Kristo, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotithia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa, Mwathani wakwa na ciana nyinyi. Tũhotithie mũthamaki gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Tũhotithie Mwathani gũikara wega-inĩ waku. Tũmenyithie wega na ũtũtaũrĩre wega kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũtũria muoyo. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũhonokia. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ ũkũrĩa na ũnyue na nĩ ũthamaki waku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ngwĩnyihĩirie mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ngakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngacokia ngatho Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ kuma mũthenya wa Thursday twaharũrũka kuma kĩrĩma nĩ tuonete magegania maku. Aingĩ aitũ nĩ maroiga nĩ maraigua na mĩĩrĩ yao ĩ mĩhũthũ. Aingĩ aitũ nĩ maroiga nĩ metaũkĩtwo nĩ kũrĩ na ũira mũnene. Ona ni ngaigua nĩ hũthĩte Mwathani nĩ tondũ wa mĩrigo ĩrĩa ndĩratitikanĩtie nĩ ũranjaũrire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkinyagia thikũ ya 7 kuma mũthenya wa Thursday. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũrĩithi waku. Nĩ thengio mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mothe tũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmamũkĩrĩte na ngatho. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ tondũ wa kwamũkĩra iheo citũ. Makĩria kwamũkĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na gũtũthambia na gũtũtheria. Nĩ ũtuoheire mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ũtuoheire mehia maitũ Mwathani. Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Ngai nĩ ũtũhotanĩire. Tũiguĩrĩre tha Baba. Nĩkĩo tũkenetio nĩwe nĩ tondũ tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũririkana. Nĩ tũmenyete wega we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Eheria kanyita karĩa gatigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Eheria ũru ũrĩa ũtigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Eheria kaũhinga karĩa gatigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro nawe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
eheria meciria mathuku maria matigarĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ kumbũra tũroimbũra tũkoiga Jesu nĩ Mwathani, na tũkoiga nĩ mũhotani, na tũkoiga tũtirĩ ho mĩbango-inĩ yothe ya mena Kristo, tũtirĩ na ngwatanĩro nao. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa thĩ ĩno, na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya kwagarara kiugo gĩaku kana kwagarara maathani maku. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte igũrũ rĩa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai wa igũrũ. Nĩ njũĩ nawe nĩ kũrĩ na ũrĩa ũbangĩte igũrũ rĩa kũrũĩrĩra ũthamaki waku, na igũrũ rĩa kũrũĩrĩra kiugo gĩaku, na igũrũ rĩa kũrũĩrĩra ũthingu waku. Jehova nĩwe twĩtĩkĩtie, niwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itahihagia na ngai itaiguaga. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩgetha tũrĩe na tũnyue, tũtikũnyũrũria kiugo gĩkĩ Mwathani, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũkũhoya ngai ũtũũraga muoyo na ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ahetwo wathani wa igũrũ na wa thĩ, ũguo wathani wothe wĩ moko-inĩ maku. Aikaraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũroka wĩ mũthamaki, ndĩroka rĩngĩ kũhunjia, ithuĩ nĩ ithuĩ ũtigĩire manto ya kũhunjia. Mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera twarie kiugo gĩkĩ, no rĩrĩ Jesu Kristo ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Twĩ mahinda-inĩ maritũ, nĩ ruo rũingĩ, nĩ mathĩna maingĩ, twĩoneire na twĩiguire na marĩa maharĩrĩirio maroka, no tondũ watho ciaku na ũnene waku Ngai, tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe, tũmenyerere rĩwe, tũhonokie, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ũkoretwo twaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ Saitani, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ ndaimono, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ thũ, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ mũmena Kristo. Jehova, reke gĩtigakinyĩrĩke kana kĩonekane. Ndahitha athuri aya Mwathani guoko-inĩ gwaku, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu na ma gũkuhĩ, othe maratũthikĩrĩria me harĩa marĩ, nothe maranjĩrorera me kũrĩa marĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndahitha athuri aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha atumia aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maiguĩrĩre tha no monekanĩre, mahingũre mũndũ wa wana thĩiniĩ, mahingũre maitho ma kĩroho, nĩgetha mataũkwo na mamenye ũrĩa ihinda rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. We Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, reke mũndũ wa gũikara eiguĩte ikare eiguĩte, mũndũ wa gũikara emenyete ikare emenyete, no tũteithie gũthara andũ aingĩ ũgwati-inĩ ũyũ na kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa Saitani, mũthamaki wa thamaki, nĩgetha maingĩre thamaki-inĩ waku. Jehova, thondeka nĩmĩ citũ, athĩrĩria anointing njega thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwitũ, nĩgetha kiugo kĩrĩa tũkwaria gĩgateithia kanitha waku, gĩgateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩohorwo, kiume waganu-inĩ na kiume mehia-inĩ, kiume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kiume waganu-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, kiume waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, kiume waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, matigana na ngai cia thĩ, ngai itaiguaga na ngai itaragia na ngai itahihagia, megwatĩre ũthamaki wa gũtũũra no ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we wambararagio na ũkambarara, nĩ thengio we wĩnyihagĩrio nĩ nginya thamaki othe a thĩ.
thengio we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira athamaki athio na making'eng'ana nawe gutiri ugathamaka matu-ini na gutiri uthamakaga matu-ini we uthamakaga iguru no gathamaka thi no ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai the Ngai muriu Ngai roho mutheru ni twamwinyihiria muno tatu mutheru twambararia moko maitu na iguru twikigongona-ini kia mahoya ma hwaini giki kia Ngai mutura muoyo tuiga we mutheru we mutheru we mutheru gaturume ka Ngai gaturume keriri we ogocagwo kou matu-ini no kagocwo guku muhuro wa riũa we uinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe iria imuoyo we uinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 28 marutĩte thũmbĩ ciao magaturia maru magaturumithia mothiũ mao thĩ makiugaga gũthera we mutheru ti therũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ nĩ twacokia ngatho nĩ ndagĩka ĩno wahe nĩ twacokia ngatho nĩ ndagĩka ĩno watwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩambararia kiugo gĩaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto okay.
Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto Bwana asifiwe sana. Nigeretie no ndingĩhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 kamũra-inĩ ka harĩa 7 tũthome ka 7 na ga 8. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na nĩ kiugo kĩnene na kĩariĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 9 mũra-inĩ wa 7. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩtweketio na mwaki. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩtweketio na mwaki. Na haha nĩ ngwenda tũtwarane wega, he maũndũ merĩ matatũ ngwenda tũcire. Menye kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manekwo nĩ mwarĩ wa andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Kana hihi menye, Bwana asifiwe sana. Kana hihi menye kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manekwo nĩ mwarĩ wa andũ akwa. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ
ya kũragana. Amũciaragia o maheni matheri. Mũndũ akĩarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ na kanua na ngoro-inĩ yake aikaraga amuoheirie amũgere ngero. Waragĩria mũndũ to mwendete, no ũikaraga ũmuoheirie handũ harĩa ũkũmũnyitũkĩria nĩgetha ũmũrage, nĩgetha ũmũgere ngero, nĩgetha ũmũnine. Ngai witũ nĩ arĩ tha tondũ ngoro-inĩ citũ twanehithĩra andũ. Harĩ ũndũ ũrĩa wananjĩhithĩra ngoro-inĩ yaku, no he harĩa ũnjoheirie nĩgetha ũnjonorithie. He harĩa ũnjoheirie nĩgetha ũninithie. Tũkĩaria nawe haha tũraria ngoro ĩna thayũ na meciria mena thayũ, ngeciragia ũyũ nĩ mũrata. No ngoro-inĩ na meciria-inĩ nĩ ndĩramenya tũraria nawe ngĩkuonia gwĩ thayũ, ngwetereire harĩa ngwetereire nĩgetha ngũng'aũranie na ngũgere ngero. Ũndũ ũyũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ waguo. Andũ nĩ marĩtwo nĩ arata ao a hakuhĩ. Itonga nĩ igeretwo ngero nĩ aruti ao a wĩra. Maikaraga mohanĩirie nginya mawabici, makonanagia ta gwĩ thayũ na no wĩra mararuta. No ngoro-inĩ nĩ kũrĩ wĩhithĩire ũrĩa ũngĩ. Ngoro-inĩ nĩ kũrĩ wĩhithĩire ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No ũtũũre na mũrata ugaga nĩ mũrata, na agakuonia gwĩ thayũ, no ngoro-inĩ nĩ akwĩhithĩire. Ona mũrutaga wĩra nake, na mũrutaga wĩra kanitha nake, nĩ inyuĩ mũthambagia ikombe cia kanitha, nĩ inyuĩ mũrugagĩra mũtungatĩri cai, mũtũranĩtie na mũndũ ũcio, no nĩ agwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũgera ngero. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhingo ũyũ Ngai nĩ arawona. Ngai nĩ arawona. Nĩ kũrĩ ũrokaga haha gũkĩra rũcinĩ tene, aingĩre woro-inĩ, athikĩrĩrie na ndege ũrĩa nguga, agĩtuaga mũrata, ona ndaceragĩrwo nĩ kũruta taithi yake, no nĩ thũ ya ũhoro wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũtũranĩtie nake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũtũranĩtie nake na gwethaga mũthenya na ũtukũ. Nĩ thũ ya ũhoro wa Ngai na nĩ thũ yaku, nĩguo maandĩko maratwĩra. Atĩ akuonagia ta gwĩ thayũ na agakuonia ta arakũiguĩrĩra tha, no aretha harĩa gũkũng'aũranĩria. Ũngĩona aratua mũrutaga wĩra nake, nĩ hau anyitĩrĩre wĩra waku ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na agakuonia tena tha na wĩra ũcio na kabiacara kau, na agakuonia tena tha na kambuni ĩyo, no ndarĩ na tha nayo, aretha harĩa kũmĩng'aũranĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩakuonagia ta akenagio nĩwe mũno, no wambia gũtembanagio ũguo. Angĩ mokaga na magakũhagi na magakũmumunya, ta Judasi akĩmumunya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ũgeciragia nĩ kwendwo, no ũgeciragia nĩ gũtũgĩrio, no arakuonia gwĩ thayũ na gwĩ gĩkeno, no nĩ gũgwethera aragwethera ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũng'aũrania, rĩa gũkũgera ngero. Nĩ kũrĩ angĩ mehithahithaga,
nigetha wira uria wi wao rikiririo warikiririo makeheria maguru ugoka ng'aukite nduri wona kindu kiruta murata urakwihithira na ndura kindu kiruta murata urakuigira ngathi murata urakuigira ngathi agatigirira ni wahaica na ngathi iyo gorofa ya mbere agakuigira ngathi iginde ihanda ihu gakinya gorofa ya gatatu wakinya gorofa ya kana ya gatano na nduri kundu kungi ungigera na ni murata okuhaicirie akeheria ngathi iyo agakwira riu ruga ika uria ukwenda akeheria ngathi iyo uguo niguo arata mahana uguo niguo andũ arĩa tũtũranĩtie nao mahana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai uguo niguo thĩ ĩtariĩ na niguo andũ matariĩ nĩ kũrĩ andũ matigagĩrĩra nĩ wambatĩra wakinya harĩa magacoka magakwehereria ngathi nigetha ũharũrũke ũgwe Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno Ngai witũ nĩ atũnyite guoko arĩ we nĩ twagĩte mũndũ tũngĩtambũrũkĩria guoko atũnyite nĩ twagĩte mũndũ ũngĩtambũrũkĩria guoko akũnyite tondũ arĩa ũreciria wĩna thayũ ngoro-inĩ yao nao arĩa ũreciria mwĩgwatanĩro nao mũtirĩ hamwe nĩ kwĩbanga marebanga reke maũndũ mao magacĩre no nyite kiugo gĩkĩ no rũmie Bwana asifiwe sana tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩtweketio na mwaki kĩgeranio gĩkĩ ti andũ aingĩ mangĩhĩtũka no Ngai wakwa anjiguĩrĩire tha nĩgetha hĩtũke no Ngai wakwa kũiguĩrĩire tha nĩgetha ũhĩtũke Mwathani arogocwo aingĩ mekũgũithĩrio mawĩra-inĩ mao aingĩ mekũgũithĩrio biacara-inĩ ciao aingĩ mekũgũithĩrio mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũgwati no akorwo nginya na mũtumia ũcio mũtũranĩtie nake nĩ gũkwĩhithĩra kwĩhithagĩra onawe mũtumia tokorwo nĩ kwĩhithagĩra wĩhithagĩra mũthuri ũcio menyerera ngoro yaku ndigakorwo na ũhinga harĩ mũthuri ũcio mwenake menyerera ngoro yaku ndigakorwo na ũhinga harĩ mũtumia ũcio mwenake to gũkorwo ugaga ũyũ mũthũngũ ngũmũrĩa thire no ngacoka gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ mehia mũnyite nginya ndagĩka ya mũico Mwathani arogocwo kũrĩ mahikanagia mena ũhinga makoiga nĩ wandehe bũrũri wanyu gwaka bũrũri witũ tondũ ngagũtiga gũkũ ta kĩrimũ nĩ kũmuonia ũramuonia gwĩ thayũ no ndũrĩ na thayũ ngoro-inĩ yaku ũguo noguo gũtariĩ ona bũrũri-inĩ ona ũmũthĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũyũ ngũmuonia kanyoni wa ng'ethe ndoĩ ndĩ mũgĩkũyũ njiarĩtwo Kabete na mũnenda-inĩ mũkĩrĩa ndangĩmenya na ndangĩtaũkwo ona ũkĩmũrenga ndwara ndangĩtaũkwo areciria nĩ kwendwo endetwo nĩ kuonia aronio gwĩ thayũ ahenererio oime kĩrĩa aroima tiga ũhinga ũcio ti mwega maitho-inĩ ma Ngai menyerera mũtumia ũcio mwĩnake menyerera mũthuri ũcio mwĩnake no tiga kũmũrĩra ng'ũrũ tiga kuona tarĩ kĩndũ hatarĩ nĩ kĩndũ harĩ Ngai akũnyitithanirie nake hena gĩtũmi no hingo ũyũ nĩguo ũroraga ciana na nĩguo ũroraga andũ mĩciĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ athuri angĩ mena ũhinga mũnene tondũ atumia ao nĩ watongu kũmakĩra ndĩ haha ndĩ na nyuĩ ndigĩrĩre nĩ agarũra indo ciothe cioka rĩtwa-inĩ rĩakwa ũyũ mũtumia kakwĩ mũtumia ũngĩgĩkĩra mũndũrũme nĩ ũhinga
na niguo turaririo rucini rwa muthenya wa mothe ni Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu thikũ ici andũ matiraiga mũgatigithanio nĩ gĩkuũ mwaingĩra nyũmba, marauga tũgũtigithũkanio nĩ indo cia igana nĩgetha igĩanio na gatagatĩ. Nginya ihiko-inĩ andũ nĩ mbeca maretha. Matũũra-inĩ andũ nĩ mbeca maretha, tondũ ndaimono ya mbeca nĩyo yarahũkĩte. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩna ũhinga kĩhiko-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, tiga garũrĩra. Wakorwo ũrabangĩte gũtigania mũthuri ũcio tondũ nĩ mũkũrũ na bũrũri wao, tiga nĩ ũkũũrio nĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio kĩa mũthemba o wothe. Ũyũ nĩ ũhinga mũhonoku, to nginya nĩ ũkũrutagĩra ũira mwĩmerera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrutanagĩra ũira nginya na mwĩ bedroom, ona mwĩ kitchen mũgĩtana suite, no nĩ harĩ ũmwe wĩna ũhinga na nĩ harĩ ũmwe ũtarĩ na thayũ nawe, etereire akinye harĩa arenda gũkinya. Ũkũigua marurumĩ. Garũrĩra mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu tũrĩ kĩrũgamo-inĩ kĩa ũhonokio wa Jesu Kristo gĩtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro ĩyo, menyerera mũtumia ũcio, menyerera mũthuri ũcio. Bwana asifiwe sana. Na arata meho mokaga gũgũtara, makũheaga ũtari ũngĩ ũrigagwo nĩ waku, ũkarigagwo mathomeire kũ mataro. We Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũtariĩ. Thikũ ici kĩhiko nĩ wareti, nĩki kĩho, nĩki ũngĩoywo, we nawe nĩki ũngiuma. Na nĩkĩo ciana tũraciara ciana ngũrũki, tondũ ithe ena ũhinga, nyina ena ũhinga. Ithe ti wendo onete harĩ nyina, onete kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte na wĩra ũrĩa arutaga na mũcara ũrĩa oyaga. Nake mũtumia ti wendo wa mũtwarithia harĩ mũthuri ũyũ, nĩ gĩkari kĩrĩa aratwarithia na kĩratũ kĩrĩa arekĩra na mũcibi. Bwana asifiwe sana. Njigua mũroraga mũcibi, God's child atĩ mũcibi na kĩratũ. Agnes Kimani atĩ mũroraga mũcibi. Tanjĩrai. Atĩ wewe ũcio ikaraga kĩnyũmba kĩnene, ũgathiĩ kũhikĩra kĩnyũmba, no gatua nĩ ũmwendete no kĩmũhũra peki haha. Sweetie, I love you. No nĩ ũhinga. Ũramuonia gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Ũramuonia gwĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Nĩ gĩkeno gĩtakinyanĩire. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ value ĩrĩa andũ marĩ nayo ti ya rafu, nĩ ya mbeca. Value ĩrĩa ũraheo we ti ya wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, ũraheo value ya mbeca. Sawa sawa? Ũkinyĩtie maciringi kũwe, nĩmakinyĩtie Central Bank. Ũcio rĩ, ũcio maciringi na maingaingĩ. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ maandĩko tũrathoma na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No nyende tondũ tũrĩ arata Ngai tũkorwo tũtarĩ na ũhinga ũyũ, na tũtikae kũgwa kĩgeranio gĩkĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ kũgeria ngamageria ta marĩ kĩndũ gĩa gũtwekio na mwaki. Menye kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manekwo nĩ mwarĩ wa andũ akwa. Ũyũ mwarĩ wa andũ a Jehova maneka maũndũ maingĩ, manogogania nginya thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ kũgeria ngũmageria ta kĩndũ gĩa gũtwekio na mwaki. Gũtirĩ cuma ĩremaga mwaki ona ũrĩkũ. Cuma ciothe nĩ ihĩtũkaga kĩgeranio-inĩ gĩa gũcinwo na mwaki, tondũ nĩ twekaga. Bwana asifiwe sana. Teke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana, amu ciaragia maheni matheri. Mũndũ tathikĩrĩria, mũndũ akĩarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ na kanua, no ngoro-inĩ yake aikaraga amuoheirie amũgere ngero. Mwathani arogocwo. Toko nĩguo wĩkaga. Ũrarĩria mũndũ waku ndeto ta cia thayũ, no harĩa ũikaraga muoheirie harĩa nĩgetha ũmũgere ngero. Bwana asifiwe sana. Gũkĩrĩ neighbor kwendaga tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Gũkĩrĩ mũtumia ũkwendaga tondũ mũthuri waku nĩ mũthaka. Akuoheirie handũ hega kũnyitũkĩrie mũthuri kana mũtumia. Ona makanitha-inĩ tũrakĩgĩra advice kuo makagarũrwo. Haya nĩ mũthuri waku ũrakũgia? Agakũgia rĩu wĩ hana ũguo hana. Bwana ũkaheo maũndũ, ũkarugwo ĩkathi kanyumire kwa Njũngũ rĩ ndathiĩ kwa Njũngũ Meri, kanyumire karai-inĩ ndaingĩra irebe-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana. Ciaragio maheni matheri. Tondũ ngoro-inĩ nĩ iramenya ũyũ nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia, ũyũ nĩ kũmũhenia, ũyũ nĩ kũmũhũthĩra ndĩrenda kũmũhũthĩra angĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ, arute gwitũ thĩna. Niĩ ndingĩkua na thĩna, ndingĩciarwo na thĩna na nderwo na thĩna na njoke ngue na thĩna. Niĩ ndĩkua na kĩrimũ ngũhĩngĩca rĩ. Gũkũ ti kũndũ gwa kwĩyoha. Mũndũ akĩyoha rĩ, nĩ hake niĩ ndikwĩyoha. Niĩ njĩtagwo mwĩyohori. Tũkwĩra Reverend Rachel rutĩre rwĩmbo rwa mwĩyohori. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Niĩ rĩ ndigũikara ũrimũ-inĩ. Niĩ wandigĩra ndora ici 3 njakĩre baba na maitũ rĩ, na ciana citũ ithome rĩ, njoke njake kaploti karĩke rĩ. Wona ndaka kaploti karĩka niĩ ndĩinũkĩre ngũtige gũkũ mũthĩ ũyũ rĩ. We wanyonete ũtukũ we, wanyonete ngĩhĩtũka. Wendo wa ũhinga. Wendo wa kũnina, wendo wa kũũraga. Nake ũrĩa ohĩga okĩra ũguo rũcinĩ akwĩraga charity enough is enough, ũkamenya na ũyũ nĩ ohĩga. Tondũ nĩarora akona mĩkĩre yaku ya maũndũ hena ũhinga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, korwo na wendo ũrĩa wa ma. Harĩ mũrataguo,
harĩ mũndũ wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ũgacoka ũkambĩrĩria gũtũma prayer request na nĩ wendo waku umbũkire. Rĩu rĩ ndĩrerirwo nĩ ndateo ĩ, ona nyona thimũ ta thimũ ingĩ mũndũ arenda kuga atĩrĩrĩ, alo Bishop hoerai, hĩndĩ ona matinjĩtaga Bishop, mũndũ wa Ngai, Mwathani arogocwo, hoera tondũ nderwo nĩ ndateo ĩ. Ũrahikĩte kũ? Ndahikĩte nĩ mũthuri wĩ haha mũthũngũ ĩ, anjĩra atĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Arona atĩrĩrĩ, ũgeciria to ngĩmũria Ngai witũ no arĩũkaga gũgĩkũrora mwarĩ wa ithe witũ. Kaĩ aronire ta ũraiya mũno? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Aranjĩrire niĩ nyume thiĩ, ĩni arakĩonio nĩ kũmũiya ũramũiya, arona nĩ ũkũiya mũno, abu ndona kĩndũ kĩruta mũici mũkomete nake gĩtanda kĩmwe, ũcio angĩkũiya kũiye thakame we rĩu akona kaba kweheretie mbere yo mweherie. No ndirakenda kuga nĩ gũgĩ ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩmeitarie ta mĩguĩ ya kũragana, amu Bwana asifiwe sana, amu ciaragia o maheni matheri. Bwana asifiwe sana. Ciaragia o maheni matheri. Mũndũ akarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ. Ũkarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ, no gũtirĩ thayũ na kanua, no ngoro-inĩ yake aikaraga amuoheirie, amũgere ngero. Ona wathiĩ gũthũkũmĩra kĩrimũ, ningĩ ũgĩũka hwainĩ akĩingĩra mũrango-inĩ, nĩ woka my hand karibu, no ngoro-inĩ nĩ ũramenya mũthũkũmĩri nguoheirie haha mũrango-inĩ, nĩ ngũkuonia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ĩni ndũkũmũiya mũiye kinya thakame, karĩa arathiĩ gũita thigino yake yothe gacoka ũkoimĩria na tũindo twake tuothe rĩ, karĩ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩra kĩndũ kĩruta mũtumia mũici, okorwo ndũrĩ wamenya. Mũtumia angĩtuĩka mũici angĩkũbangĩra we gũkũgũrwo gwakwo cia ngoroba ũtoĩ. Ona ũkonagio ĩno nĩ harĩ mũtumia ũmwe wanaruta wĩra o kambuni-inĩ ĩmwe, o mũcirika wakwa. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, kengwĩre ũhinga nĩ mũru. Athiri ũguo makĩambĩrĩria kũhĩtania na mũthuri, kĩgũra ploti o haha Gathara-inĩ, agĩaka ngoroba citanyihĩire 4-5. Nake mũthuri akĩgũra ploti mwena wa Kikuyu, akiuga ĩno rĩ ndikwĩra nyina wa ng'ani angĩaka. Othe maraka mehithanĩire,
no muthuri akiandikithia plot yake mutumia wake, no mutumia ndoi. Magiaka makirikia. Rĩrĩa mutumia nĩ plot nĩ karĩ kage gĩthama arĩ ho no mothe, na akĩmenya ngũikara Kasarani nyũmba-inĩ yakwa ya ndigũkombora. Maũndũ marĩa matũkoraga rĩngĩ wabici nĩ maritũ. Mũthuri ndarĩ na habarĩ, ona ndarĩ na rũgano, no anjĩraga atĩ kĩroto-inĩ atĩ nĩ aigua matũ-inĩ gũgĩakwo, ageciria nĩmo arekerwo nĩ kũndũ kũrakwo, akeciragia nĩ kũrĩa araka, nĩ kũrĩ kũndũ kũrakwo ndĩragĩaka Kikuyu, kangũtinda ngĩmwĩra ndĩrakĩenda kũmũ-surprise, to mũndũ takuaga nĩ athiaga ũgeni. Bwana asifiwe sana. We mũthuri surprise-irwo mbere, rĩu magĩthiĩ gũkĩaria mũthuri agĩagĩrĩra title deed metha-inĩ na mbeca iria ciothe ahũthĩrĩte na QS na kĩ na maũndũ mothe. Ĩno nyũmba nĩwe ndĩrakagĩra na nyandĩkĩte rĩtwa rĩaku, tiga kũnjĩra ndigwĩciragia. Kwa mũtino kana kwa mũnyaka, mutumia nĩgetha ahote kũhitha indo aciandĩkithĩtie brother yake ploti Kasarani, andĩkĩtwo brother yake nĩgetha itikamenyeke nĩ ciao. Rĩu rĩrĩa mbara yaritũhire nake brother yake akĩmwĩra, niĩ kaĩ ciakorire wacu mũgũnda, kaĩ ti kĩndũ ingĩkũgarũrĩra my sister. Nĩ njũraga no ĩkuo rĩu, nĩ rũgano rũritũ. Niĩ wandĩke plot rĩtwa rĩakwa, nawe mũthuri guo nĩ gũgwakĩra aragwakĩra, na niĩ ndirĩ kĩndũ, wokire ũkĩnjĩtia kĩbandĩ, ũkĩnjĩtia pin, kĩnjĩra title deed yandĩkwo rĩtwa rĩakwa tondũ nĩ ũĩ niĩ ndingĩgũtunya. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũtunya. Ti andũ aingĩ makoragwo marĩ ahonoku indo-inĩ na mbeca-inĩ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo agĩka maũndũ macio mothe nĩ aricainire wĩra, tondũ nyũmba yake nayo nĩ ĩraingĩria ngiri ciake 200. Rĩu arenda ambĩrĩrie kabiacara gake. Wara wa ũhinga. Nĩ kũrĩ ũragwĩciria meciria ma thayũ atarĩ na ũndũ ngoro, nawe ũramwĩciria meciria moru. Anjũririe rĩu ta haha rĩ, ta haha mwĩkaga andũ ta ithuĩ atĩa? Ngĩmwĩra amba ũhurũke na ambe ũhe thikũ cigana ũna. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũhoro mũritũ. Ũngĩũkaga ngarũgama harĩa nginyĩte ũraihu, wĩcirĩtie ũrathimwo na ũraihu, nĩ kũigua kamaka. Ũgakoraga ti biti irarorwo, nĩguo ũkaigua ũhoro ũkarũgama, hĩndĩ wa biti cigana. Ũhoro ũcio ti mũnene kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Na brother yake nĩ aregire kũmũgarũrĩra kĩ kana kĩ. Na rĩu rĩ title deed kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake rĩ, maũndũ mothe mandĩkĩtwo rĩtwa rĩake rĩ, nĩ kũrĩ me hau nĩgetha magũthũkũme. Nĩ maandĩko tũrathoma ithuĩ. Wambĩrĩria kwaga hinya, wambĩrĩria gũthiĩ ũguo kĩinaga cingoingũ ũgathinĩkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũragana, amuciaragia o maheni matheri. Mũndũ akĩarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ na kanua, no ngoro-inĩ yake aikaraga amuoheirie mũgerengero. Ĩno to ngero ya kũraga, to ngero ya kũrenga mũtwe,
nĩ ngero nginya ya mũtũrĩre. Nĩ andũ aigana wanathaka nao meciria mao nĩgetha magere ngero, kamonia gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ, nĩ kũmuoheria muoheirie harĩa mũrango-inĩ nĩgetha mũgere ngero. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana, by the way, kwĩ mũndũ ranjĩrĩte ndigathiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Korwo no kũhotekeke ũthome ibuku rĩngĩ, tondũ rĩhihinyire gũtirĩ handũ ũragweta ngakorwo itarĩ ho, gũtirĩ handũ ũrahutia ngakorwo ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ndiramwĩra kwanja rĩu rũciũ kĩroko ũgokĩra tene ũthikĩrĩrie harĩa woheirie mwarĩ wa nyũkwa nĩgetha ũmũng'aũranie, harĩa woheirie iyo brother nĩgetha ũmũng'aũranie, harĩa woheirie mũtumia waku nĩgetha ũmũng'aũranie, harĩa woheirie mũthuri waku nĩgetha ũmũng'aũranie. No monagia gwĩ thayũ, ona nĩ ũkũmetĩra buffet mũrĩe na mũkĩnyuaga, ũkonaga na kaĩ gũkoma nĩ nyendetwo manĩ-inĩ rũĩ, kaĩ nĩ nyendetwo magũkoma nĩ mathainĩ rũĩ, na nĩ nyendete mathainĩ rũĩ. Metereire mũrie hande makũmunye kũu, tondũ kwaya gũkorwo moko maku nĩmo marathime wĩ mũtumia, kwaya gũkorwo moko maku nĩmo marathime wĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na kĩhunjio gĩkĩ gĩkĩre into bracket, ũkĩmake na ũgĩkĩre star. Bwana asifiwe sana. Tondũ akuoheirie harĩa na akuohetie na rũhiũ banga wĩ thutha, na arakwĩra karibu, how are you my sweetheart, my dear, my babe. Nĩyo na ingĩigua kĩnjĩta mbei ingĩamba kũrora kana nĩ ndĩ mũnene, angĩkorwo mathĩna marĩa ndĩrareherwo kũrĩa ndĩrareherwo ndĩ mũndũ mũgima rĩ, tiga kũnjokia na kũrĩa thutha. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwĩ thutha, karibu we ndweherere thoguo. Nĩ mũtumia ũyũ aheiragia gĩtĩo gwĩ ciana, akuoheirie mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhingo ũcio rekei to tũrĩ arata Ngai, tũikare tũrĩ arata Mwathani. Nĩ Ehudu no menye nĩ andũ a Kacoto me harakai nĩ Ehudu matheri maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria nĩ ciana cigana itigĩtwo ci cia ndigwa nĩ tondũ wa indo? Nĩ ciana cigana itigĩtwo ci cia ndigwa nĩ tondũ wa indo? Ũreciria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia aingatwo mũthuri akua? Githĩ ti nĩ tondũ wa indo? Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana manaingĩrĩra family nĩ tondũ brother in law nĩ akua kana sister in law nĩ akua? Hallelujah. Na rĩrĩa mũrarĩaga na mũranyuaga maragwĩta kĩrimũ tũrugĩre tũcai mũcamu mũcani torĩa wani mũndĩritũ, tũrugĩre tũcai nawe mũronyo kwa ngĩkua we gũkũma tũngĩũka na mathanwa maragĩria ngoro ciao, tũngĩũka na mathanwa na macembe. Nĩwona gĩtĩ gĩkĩ ũretĩa nakĩo gĩkĩ gĩtĩ ũngĩgĩikaragĩra nja ikamũrakĩra mũciĩ mũthaka atĩa nĩguo tũkuaga na ngoro atĩrĩrĩ na Ngai nĩ arathimaga andũ. No my brother angĩhĩtia kue we, my brother angĩhĩtia kue we, mũtumia ũyũ tiga ũguo ũrakinya gũkũ magũrũ matheri,
tigo gurageria kuiga tomati nginya riko guturugira sai my brother ngehitia gwe agwo tondu kwanja ndiraiguire ni arakorora muno ye rigo kihana atia gicagi gutiri na my sister no my sister ntukwendete kuma hikio ni my brother ri kuma hikio ni my brother maundu ni magirire ukaningio kahanga waigure marakuiyukia ukagira gatheri na ndumogire gatheri nawe na mawe kiu githeri uratinda hau ukirugithia na ma ingiona gukurikiria we ngurage ngoro cio irakuonia gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ mũhe maandĩko harĩa kũmona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa tiriri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana timo maũndũ marĩa twĩ namo magai-inĩ no gũka gũgũcerera ũkamwĩra mamu karibu sana karibu sana wĩciragia nĩwe ũtũrĩtie mũro nĩ judges hey kweli sorry ndaririkana no ndanyita onania ngandĩ toro mam gũkĩhana atĩa gĩcagi gũtirĩ na ũru mwana wakwa wĩciragia nĩwe ũtũrĩtie mũro wakwa we wĩciragia nĩwe ũtũrĩtie mũro wakwa ngũtigĩra nĩ ahikania wende kana ndwende ekũhikia mũirĩtu ũrĩa wa nyina wa njenga mũirĩtu ũrĩa mũkuhĩ magũrũ ma mbere tiga ũguo wĩ mũraihu magũrũ ma mbere ndakwĩra ekũhikia ũcio mũkuhĩ magũrũ ma mbere na nĩ mathainũ hĩndĩ ĩyo mũkimĩire kamitũ kima piũ ndĩngĩa na hinya hote kũgĩra mũirĩtu ũcio ke gũkũ we ndũngĩikara na mũrũ wakwa we nĩũkũnjĩtĩkia akuoheirie mũrango-inĩ na nĩ mathainũ ugacoka ukaigua kamũhũa kahiũ kahua ukaigua nĩ mathawaria ukaigua ndayagamba hua ũkĩra utamuka mwathani arogocwo agakĩrĩa ũngĩkaigua mbĩrĩria kuga nĩ wĩkĩrĩirio maguta maingĩ na rĩu wagĩkĩrĩirio maguta maingĩ na nĩ wamenya nĩ ndikĩrĩa maguta maingĩ nĩ nyimbaga kũgũrũ kũmwe kuomotho nĩ tũĩ kĩrĩa ndĩaga nyina wa Kamau ũkamenya bas bara nĩ yambĩrĩria ndĩramenya nĩ ndinyuaga cukari kĩrĩa nyuaga iria itheri rĩtarĩ rĩkĩre macani mũno ukamenya we nĩ wambĩrĩria kũrutwo mahĩtia na kũu nĩ ũgũthiĩ nayo njambe ngĩaga kwĩigua na ma we mũngĩtokoyanio mũrore na hamwe kwanja rokorwo nĩ mami's boy we acio matiaragĩrio nĩ kũrĩ mami's boy a mĩaka yakwa na mĩaka ya nĩ ta Steven Muguti atĩ akorwo nĩ mami's boy ingĩkũgũtha ibũkũma mũna George Kĩarie ciana gũkũ nyunjure ndingĩmũgũtha kũndũ ngũmũibia ndikahũrwo nĩ thirikari ndikae kũnyitwo nĩcia kũbundithia andũ mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ũhingo ũyũ wĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ũhingo ũyũ wĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ũkaigua werwo kaũndũ mwanake ũcio wakwa nĩ ahũnaga nĩ agĩkuĩte nĩ ng'aragu ĩkayũrugagĩra maĩ cani irio ihana atĩa marenge na thubu na nyeni na rĩngĩ nĩ ciendete ndĩmũkimagĩre irio na mũkimagĩre ndũkĩmũrugagĩre egũgĩtũra gwaku
Bwana asifiwe sana. Ona harĩ ũhiki ũngĩ ũratĩrire juzi kĩndũ mweri wena, ngĩra mũirĩtu ũcio uma kũu na wethare mwarĩ wa ithe witũ, uma tondũ rĩrĩ ti kwega. Bwana asifiwe sana. No tumahũre ni mũndĩritũ tũngĩmarutia na hamwe Samuel Isegei. Mũirĩtu atũre etereire mwanake athome nĩ arĩkia, nĩ athiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ aikara mĩaka 2-3 ĩna, ararĩ bũrũri wa UK, na nowe the only son, na we nyina nĩ ima gũkũ agathiĩ kũmũcerera UK, agacoka agagĩũka, mũirĩtu nĩ wamwetereire. No rĩrĩa gwatuĩkire nĩ egũcoka biũ rĩ, nĩgetha moke mahikanie rĩ, mũirĩtu akĩrwo atĩrĩrĩ ndĩ nyina, ũnjĩre we nawe korwo nĩwe ũngĩamwĩrire atĩ no menye atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na ngũkũiyĩra thiri. Mwana ũyũ nĩ wakwa gũciara na kũrera, no mũthuri wakwa. Ũguo menye arakũhikia nĩgetha tũhithĩrĩre maũndũ maingĩ. Mũirĩtu akĩrigwo ndĩrerwo atĩa? Akĩnjĩra bishop, nĩngwenda gũkuona wabici na ndagũthaitha ndũkage gũka. Atũmire nyume kũndũ kũraihu mũno. Ngĩigua ngoro ĩyo nĩ nditũ. Acera kwa mwanake, magĩcera na airĩtu wenzao, kwa mũnyaka kana kwa mũtino, athire agĩkora skati ya nyina na jacket ya nyina bedroom ya mwanake, atĩ arariganĩirwo akĩarĩra mwanake ũrĩrĩ. Ngĩmwĩra ng'ania we, kĩu nĩ kĩrumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake tondũ nĩ ndungata ya Ngai, Ngai akĩmũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno. Ngĩmwĩra tũtiĩthiũrũrũkia gũtamenyekanĩte ũrĩa gũikaraga. Na nĩ moguo mũtumia ũcio oigire mwanake ũcio nĩ mũrũme. Atĩ ona mũtumia mathainĩrwo nĩ arera mũirĩtu, ona ndĩrenda ũgĩe nda mbere ya ũhiki, nĩgetha tũhithĩrĩre mwana wakwa tondũ nĩ mũcerere kũhikania. Ena mĩaka 37. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathainĩrwo rakwa advice atĩ amba ũgĩe ndai nĩgetha tũhitwo. Nĩ amenyaga agĩa ndarĩ nĩ ekũrigwo kũrĩa kũroria mwana, ambe amuohe meciria. We Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngĩmũria nĩ mathainĩrwo ragũtara wambe ũgĩe ndai atĩ nĩgetha mahithĩrĩre mwana wao, nĩ mahithĩrĩre rĩrĩ kĩhiko kĩao na nyina, nĩguo ndamwĩrire. Na akĩigua. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Na mũndũ ũragia kĩũria, tau nĩngenaga mũno mũkĩngia na ciũria, mũkĩnjũria ciũria. Kĩndige kiugo kũhũthĩra kũngia, mũkĩũria ciũria. Kanua no gagĩterethaga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. No rĩu thĩna nĩ ũrie kĩũria na nĩ ũrĩ na anja, nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa ũrenda gwĩka. Waigua itinaringana na yakwa we ũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia ũyũ aroheirie, aronia mwanake ũyũ gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Ndakũhe ũhoro wa April this year. March April. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũirĩtu arĩraga rĩ, ũyũ bishop, mami ake ĩyo yothe mandeterera mũndũ ũyũ acoke anjĩke ũguo. Ngima nĩ tondũ wĩ mũhonoku, tiwe ũretagĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona mwanake nĩ ndugu, nyina nĩ ndugu, nĩ dada.
Nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na ũhinga mũhithe. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana, amuciaragia o maheni matheri. Mũndũ akaarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ na kanua, ndeto ta cia thayũ na kanua, na ngoro-inĩ yake aikaraga muoheirie amũgere ngero. Rũrũ akĩrĩ rũrĩmĩ ta rwa thayũ, atĩ tagĩa mwana maĩ mũnjiarĩ, nĩgetha tũhithe thoni cia mwana. Akĩrĩ ndeto ta cia thayũ ũtangĩgĩcitaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, nĩgetha ũhithĩrĩre mwanake ũyũ wakwa. Ma nĩ mũcerere na nĩ ũrekire wega mana, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũririkane nani no mũthuri wakwa, ndũkoiga ndwerirwo, tondũ ndikĩrĩ mwana ũngĩ. Ithe nĩ agĩthire, na nĩ athuri arĩa mahenanagia atĩ ithe nĩ akinyirwo nĩ atumia arĩa mahenanagia atĩ ithe nĩ akinyirwo nĩ kĩrori. Atumia tigai gũcoka kũhenania, okorwo ithe wa mwana ĩmwe uga muoyo. Bwana asifiwe sana. Na ithi twareherwo twana na George Kiarie na Muguti to nĩ twitũ, ndũgetigĩre uciogope, kaĩ twariega kaire ciati twacithitu tũrĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo, katũheraga ki nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũtigacoke gwĩta ciana iria mwaciarĩire mĩciĩ atĩ mwana wa riko-inĩ, nĩkĩ atũraga hĩte nĩ mwaki, nĩ mwana wa nyinyi wakwa, nĩ mwana wa kĩrathimo gĩakwa. Nĩ atĩa nĩ tũkũmagarũra marĩtwa? Tino akimenya ndaciarĩire mũciĩ nĩ wa riko-inĩ nĩ Jefitha, nĩ mwana wa kĩrathimo, Jefitha atuĩkire kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, anga nĩ twaririe mũno. Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere, ke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gĩtĩo koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi gwai kana
kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ubalilia maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yuthiku na witikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai nĩatũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga kenda. Hĩ, githĩ ndakĩaga kũmaherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ningĩ-rĩ, githĩ ngoro yakwa yakĩaga kwĩrĩhĩria harĩ rũrĩrĩ ta rũu. Mwathani arogocwo. Ngai arerĩhĩria nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai arerĩhĩria nĩ tondũ wa ũhinga witũ. Na reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma ndwendetwo. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ndwendetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha na Ngai nĩatũhotanĩre.
Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno maherithio nĩ Ngai, tondũ andũ aingĩ arĩa mekaga maũndũ maya nĩ arĩa me itĩ-inĩ cia kanitha kũrĩa mbere, nĩ arĩa maratongoria kwaya, nĩ arĩa marathambia makanitha. No ndeto cia thayũ maragia moheirie andũ mũrango-inĩ nĩgetha mamagere ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ hingũrĩirwo no. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndeto cia thayũ tiga gũciaragia hena kĩrĩa wetereire kuma harĩ mũndũ ũcio mwĩnake. Andũ aingĩ kĩndũ 95% matũrĩte ũhinga-inĩ. Nĩ gwetha maretha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona marĩ mĩciĩ, ona marĩ ihiko-inĩ. Matũra maingĩ manangĩtwo nĩ tondũ wa ũhinga. Mĩciĩ mĩingĩ yanangĩkĩte nĩ tondũ wa ũhinga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Jehova aroria atĩrĩrĩ, githĩ ndakĩaga kwĩrĩhĩria kũmaherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio? Kwaya gũkorwo we nĩwe ũratũma tũherithio nĩ Ngai, tondũ nĩ ũmenyaga nĩ ũhinga ũkũigĩte mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ ũmenyaga nĩ ũhinga ũkũigĩte mũciĩ-inĩ ũcio, ũrĩe na ũnyue, andũ anyu mathome na marĩkie thukuru, rũciũ nĩ ũkoima ũtige mũtumia ũcio kana ũtige mũthuri ũcio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ ndwakĩmenya na wetaũkũ? Tukĩrĩ na ihinda rĩa gũcenjia na kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha. Githĩ tikĩo maandĩko moigĩte tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia? Bwana Yesu asifiwe sana. Rekei twĩherie nĩmĩ cina mĩguĩta ya kũragana thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ, tondũ nĩmĩ citũ nyingĩ nĩ kũnina iranina, nĩ kũraga iroraga. Ũhoro ũrĩa wama nĩ mũrege na ũgakarario. Ũhoro ũrĩa wama ti mwende. Ngai nĩ atũnyitĩrĩre na tũhonokie na marakara ma Ngai matikae gũtũkinyĩra, tũtikae kũherithio nĩ Ngai, tondũ iherithia rĩa Ngai tũtingĩtobora, ariũ na arĩ a ithe witũ. We nĩ ũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, nĩ ũĩ, unajua, nĩ ũĩ meciria maku ũrĩa matariĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũreka kũu ũrĩ kwa mũthuri ũcio na kwa mũtumia ũcio. Wewe ndio unajua. Nĩwe ũĩ target yaku nĩkĩ. Ngai nĩ onete ũndũ ũcio na nĩ arakarĩtio nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ũĩ ngoro ĩno yaku ti nginyanĩru. Ngoro ĩno yaku ona ĩrikwo ĩkĩrugĩra mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ ũhinga. Ũmũtuĩte ngathĩ ya gũkũhaicia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũtuĩte ngathĩ ya gũkũhaicia igũrũ. Jose hingũra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
githĩ ndakĩaga kũmaherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ningĩ rĩ, githĩ ngoro yakwa yakĩaga kwĩrĩhĩria harĩ rũrĩrĩ ta rũu? Kwaya gũkorwo we nĩwe ũraninithia rũrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kwaya gũkorwo we nĩwe ũraninithia andũ aku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 8 tũigue. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana, amũciaragia o maheni matheri. Mũndũ akarĩria ũrĩa ũngĩ ndeto ta cia thayũ na kanua, no ngoro-inĩ yake aikaraga amuoheirie amũgerengero. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane, atĩ Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ, agaka mwaka ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya
na nĩ wega kũmenya atĩ ciugo iria waragia cia maheni matheri nĩ nyingĩ gũkĩra cia maũndũ marĩa wĩkaga mama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yaku ya maũndũ na muonere waku wa maũndũ, ũgĩciria hatirĩ mũndũ ũngĩrona na ũreciria Ngai nĩonaga, tondũ Ngai athuthuragia nginya ngoro thĩinĩ. Ngai athuthuragia nginya ngoro thĩinĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ waku we wehokerwo nĩ Ngai kũigua ũhoro ũyũ. Nĩ njũĩ wanagererio ruo-inĩ ta rũrũ, kana wanageranĩria ruo-inĩ ta rũrũ, kana ũrarĩ na meciria mathũku, tiga cenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ũrarĩ na thugundo ĩtarĩ njega, na angĩkorwo ũrarĩ na rũhiũ ũnyitĩte woheirie mũndũ waku mũrango-inĩ, rũige thĩ, nĩ rũroneka nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ruoneka nĩ kiugo kĩa Ngai, waigua nĩ gũkanio ũrakanio, ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Na ngwenda thayũ, gĩkeno, ũrũmwe thĩinĩ wa hau ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jehova aroiga ndangĩaga gũtũherithia. Jehova aroiga ndekwaga gũtũherithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũĩ ndũkahika kũndũ gũtiritwo wega igana kwa igana. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtiriti wega. Kũguo to nginya wendeke, nawe to nginya wendwo. Kĩrĩa gĩgũtũrũgamia nĩ kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Na ũmenye ndũrĩ kũu na njĩra ya mahĩtia, wĩ hau na njĩra ya wega, no tugi wa Ngai. Menyerera kĩrĩa Ngai akũnengerete. Bwana asifiwe sana. Angĩ matirĩ hau nĩ tondũ wa ihiko cia waganu, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ aganu. Me hau tondũ mũndũ nĩ eriragĩria mũtumia, nĩ eriragĩria mũthuri. No ũngĩingĩrĩrwo nĩ roho wa ũhinga wa kwambĩrĩria kũhana ta ũrehithĩra mũndũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgũcenjia na nĩ ũkũgarũrĩra. Nĩ twaiguanĩra hau ndungata cia Ngai. Githĩ ndakĩaga kũmaherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ningĩ rĩ, githĩ ngoro yakwa yakĩaga kwĩrĩhĩria harĩ rũrĩrĩ ta rũu? Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie mũno atĩrĩrĩ, nĩ ngũitĩka kũrĩra ngĩgirĩkaga nĩ ũndũ wa irĩma, ona ũndũ wa ũrĩithio ũrĩa wĩ werũ-inĩ, ndĩre kĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa ũcinĩtwo biũ,
o nginya gukaga mundu ungituikania kuo, ona kana mundu aigue uhiu ukiania kuo. Nyamu cia riera-ini ona nyamu cia githaka ni kura ciurite igethiira. Take tuthome Kamũraini ga 11. Jerusalemu ri ni ngagutua hiba cia mahuti, aneo hamakagia gutuike o gwa guturwo ni mbwe. Jerusalemu gutuike o guturwo ni mbwe. Ona mugatura ma Juda ndume makire ihoru, mage mundu ona umwe umaturite. Bwana asifiwe sana. Ni hari mundu umwe wa Ngai wahuthirire mbwe. Yari mbwe kana mithige? Mithige na mbwe ni undu umwe. Na ni hari uthamaki waringithanirio na mbwe ni Jesu Kristo. Ati thiwire mbwe yo, go and tell that folks I'm here. Bwana asifiwe sana. Tareke ngumburire ngwire uthamaki uria urathamaka thiini wa thi ni uthamaki wa mbwe. Gutiri kawega ona kamwe kararirikanwo matura-ini ma Isiraeli na Jerusalemu. Ona thiini wa thi gutiri kawega ona kamwe kararirikanwo ni athamaki a thi na andu aria mari hinya na aria mari igweta. Gutiri kawega ona kamwe kararirikanwo. Na nyamu cia githaka nicio itaririkanaga wega. Bwana asifiwe sana. Ngai niatuiguirire tha tondu nginya matura maria matugiru na maria mairigire ni meguturwo ni mbwe. Mbwe ni kuga roho hatari. Unyite hau. Mbwe ni kuga roho hatari undu ungika. Tondu Herode aringithanirio na mbwe ni Jesu Kristo, no ni uthamaki hatari, ni uthamaki muthiru. Tondu gwaciaritwo muthamaki wa Ayahudi ari o giti-ini, tondu thamaki ni muthiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu ni atuhotanire. Tutige guikara uthamaki ni hatari, uthamaki ni muthiru. Nginya na matura maria me maitu ni meguturwo ni mbwe. Uguo maraturwo ni uthamaki gutari, ni uthamaki wa nduma. Uthamaki utagiririe Jesu ahunjie, no uthamaki Jesu atetigirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana muru na mwari wa ithe witu. Na Ngai witu aroguturia wega-ini wake, na Ngai witu aguturia kiugo-ini giake. Thayu no tugi wa Ngai urotwarana hamwe nawe. Iurwo ni wega no tugi wa Ngai no korwo uri thiini wa uthamaki-ini uria kuri. Ndugakorwo uri uthamaki-ini uria raturwo ni mbwe, uthamaki wa guthira, uthamaki utari kiene, uthamaki utari kiguni. Uthamaki uyu ndwigirie tuhunjie kiugo kia Ngai, tondu no uthamaki wa Herode ndwagiririe Jesu anirire, no iye atumitwo ni ithe Ngai. Mwathani arogocwo. Ndario tugi wa Ngai iguru riaku na wega wa Ngai uri iguru riaku. Kiugo kia Ngai gigutongorie maundu-ini mothe, na thayu na gikeno ikorwo iri hamwe nawe. Tuonane hwaini, mahoya-ini ma hwaini. Tuonane kigongona-ini kia uthingu na utheru tugithie na mbere na Recho wa Ngari, na Ngai witu amurathime na amwike wega.
thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga amũhe, na ũgitĩri ũrĩa Ngai witũ arekereirie atũgitĩre naguo, na tũmenye na tũtaũkwo twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndagũtigithũkania na irumi ciothe, na ndagũtigithũkania na mathĩna mothe. Wĩ mũrathime, umagare na kĩrathimo kĩa Ngai, no hũndũke na kĩrathimo kĩa Ngai. Wĩ wĩra-inĩ ũkĩruta ũrute ũhetwo hinya nĩ Ngai, no menye we wĩ itũũra kũrĩ, ndũrĩ itũũra rĩrĩa rĩtũũragwo nĩ mbwe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtũmwendete na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũũrie ũyũ thingu na ũtheru nĩgetha tuone Ngai. Amen. Kumwĩra na maitare na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio,
mũici matawa manyu mũtikahorie. Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene, na ndĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ino ni Theophilus TV.